Amukira keithi miaraho ya umuthi hari tariki 9 mweri wa kanana mwaka wa 2025. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV maya ni mohoro gitao utawari bitu na njira ya ciko ni Nyambura wa Musha njĩtagwo Mumbi wa Chege na tukwambĩrĩria na riboti ya kĩeha. Andũ mũgwanja nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mutino wa barabara ya urokire kuhanika kiroko kia umuthi mwena wa Korompoi Kitengela barabara-inĩ ya Nairobi guthie Namanga. Mutino ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari mwena ũcio, na mutino ũyũ ũkuruhanirie ngari ya matatũ ya andũ 18 ĩrĩa ĩkwerekeire Kitengela yumĩte mwena wa Kajiado na rori ĩrĩa ĩkumĩte mwena wa Isinya. Agĩkĩra ndeto ĩno Mũkonde, kamanda wa borithi wa Isinya Simon Lokitari nĩorĩtie atwarithia a ngari gũthiĩ na wĩigĩrĩrĩki. At the scene, we collected 6 bodies, 2 men and 4 women. Now, the casualties were taken to Saitoti Hospital, and the report that we are getting, the driver of the matatu, at the moment, ameaga dunia. Our preliminary investigation inatuelekeza ya kwamba driver ya lori ndio alikuwa amepoteza line yake, ndio akapatana head-on collision. Nilikuwa naenda Kitengela na hii Nissan ilikuwa Isinya, nikawa nataka kuipanda lakini ikawa imejaa. Sasa vile nilipanda gari ya nyuma kukuja, ndio nikapata hii Nissan ilikuwa nipande imegongwa na lori. Lori ilikuwa ina overtake hapo, watu 7 wamefariki. Enyewe sisi tumechoka na hii barabara ya hapa Koroboi. Last week tumepoteza mama mwenda ambaye tunatembea na yeye, amepotea na mtoto. Leo tena tumepoteza zaidi ya watu 6. Swali ni rangi yenye mnatupakia ni ya nguo ama ni ya kuchukua watoto wetu? Swali ya pili ndio hii. Tutakuwa tunaona rangi kama bumps ya kuokoa wananchi ama tutakuwa tunaona bump ya kutetea damu ya watu? Hiyo ni mwili, si nguo na si chakula. Kupaka rangi kwa barabara haiwezi saidia. Tunataka bumps kama 4 iwekwe. Ajali zimefanyika, ajali tangu ile mama mkufe. Hii ni ajali kama ajali ya 4. Wale watu wamekufa hapa, wamevunjika miguu. Kama bumps hazitawekwa maeneo haya, watu wengi wataendelea kukufa zaidi na zaidi. So ninaomba kwamba serikali itusaidie kama watu wa Koroboi. President William Ruto nĩokĩrĩire ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kumana na mĩario yao ya kuga kĩgĩna kĩa Hustler nĩkĩrahũthĩrwo ta ihoro rĩa kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na kũringana na Ruto, mũgarũ na mĩario ya atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtikoretwo gĩgĩkinyanĩra kana gĩkinyanĩria itanya rĩayo, makirima a Kenya a mũhuko mũhũthũ nĩmagunĩkĩte. Ruto akiuga atĩ ĩno nĩyo njĩra hũthũ ya thirikari kũnyitĩrĩra Mũkenya uria utari na umithio munene. Ningĩ president no okĩrĩire atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga itanya rĩao inene nĩ kũmũhĩngĩca nĩguo athatie ũkinyanĩria wa ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Wananchi wengi hawa walikuwa wameingizwa ndani ya CRB. Wananchi karibu milioni 7 walikuwa ndani ya CRB. Mimi nikasema wananchi wote waliokuwa ndani ya CRB tutawaondoa na tutaweka mpango ya Hustler Fund ambayo itasaidia kila mwananchi. Wamelipwa pesa sijui na NGO fulani, wanaenda pale wanasema ati shilingi 500 haina maana, ati shilingi 1000 haina maana, kwa sababu wao wanakunywa chai ya shilingi 1000. Hawajui ya kwamba 1000 inaweza kuweka mafuta kwa bodaboda. Wananchi milioni 26 wako na account ya Hustler Fund taifa letu la Kenya. Shilingi bilioni 72
imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. We are transforming our agriculture so that we can get rid of the shame of hunger. You have no plan. We are transforming our education so that no child is left behind. We are transforming our economy so that it becomes inclusive and Kenya can walk as one united nation. We are transforming our healthcare so that even ordinary citizens can go to hospital in our SHA program. Na tukimurika riboti ĩngĩ, thukuru wa kothi cia ũrigitani wa KMTC mwena wa Kianyaga Gicugu ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria wona mũgũnda wonekana rĩu mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio gũkorwo na ũkirĩrĩria. Mũmbunge wa Gicugu Gĩthĩnji Gĩcimo augĩte nĩandĩkĩte marũa kũrĩ bodi ya thukuru wa anake wa Kianyaga nĩguo maheo mũgũnda wa ĩka 10 wa gwaka thukuru ũyũ ĩrĩa ĩgũkorwo na ũguni kũrĩ andũ a kaunti ya Kirinyaga. Akiuga gũtirĩ na ngucanio gatagatĩ ga Gicugu na Kirinyaga ya gatagatĩ. Kurumirira mateta ma mũingĩ marĩa makoretwo kuo kuma na tabarĩra ya waki wa KMTC mwena wa Kianyaga Gicugu, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩthĩnji Gĩcimo nĩatheretie nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie kwambĩrĩria gwa tabarĩra ĩno. Kũringana na Gĩcimo, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩeranĩire waki wa KMTC mwena wa Kianyaga hamwe na Kĩrũgũ ya Kirinyaga ya gatagatĩ, ĩndĩ mwena wa Kianyaga mũgũnda nĩguo ũtarĩ ũronekana. Maũndũ ma KMTC nĩngũkĩte gũkorwa ngĩona kũrĩa ndarĩ requestĩte cukuru ya Kianyaga kana no ikorwe ĩgĩtũtethereria na mũgũnda ĩkĩarokĩti gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gĩa cukuru yo nĩgetha tũkorwe tũkĩnyitanĩra ũhoro-inĩ wa gwaka KMTC. Gĩcimo ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno augĩte nĩandĩkĩire marũa bodi ya thukuru wa anake wa Kianyaga maheo mũgũnda wa ĩka 10 nĩguo gwakwo gwa thukuru ũyũ. Gĩcimo nĩ ara support aikari a Gĩcugu tũkorwo twĩna KMTC na ngũthi na mbere gũkorwo angĩrũmĩrĩra tũkorwo twĩna KMTC. Kwoguo kĩndũ tũtenakĩo nĩ mũgũnda na angĩkorwo bena mbeca ingĩkabatara cia NGCDF mbana ta mũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra ũbũthũki wa mbeca cia NGCDF ta wa oversight nĩ ngoria kamĩtĩ ya NGCDF ya Gĩcugu ĩkorwo ĩkĩarokĩti mbeca cia gũsupport ũboro wa KMTC thĩinĩ wa Kianyaga na Gĩcugu nĩgetha oni ithuĩ tũkorwo twĩna KMTC. Gĩcimo ongereire atĩ harĩ kĩgĩna kĩa NGCDF nĩmeharĩirie kũruta ciringi mirioni 20 cia kwambĩrĩria waki wa tabarĩra ĩno. Tũkorwo tũkĩũrania mbeca kuma kũna mwena wa Ministry of Health nĩ maruga mũgũnda ũngĩonekana nĩmekwetha mbeca nĩgetha makorwe project ĩyo ĩkĩambĩrĩria na angĩkorwo bibando NGCDF ngĩbũra njeki ngorwe ngĩrũmĩrĩra nĩgetha mbeca ikorwe igĩkĩrwo thĩinĩ wa budget na ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra na wa gũteithia andũ aikari a Gĩcugu na Kirinyaga yonde. Gũtigũkorwo na ngucanio yothe gatagatĩ ka icigo cia ũmbunge cia Gĩcugu na Kirinyaga ya gatagatĩ harĩ waki wa mathukuru ma KMTC, rĩu ateti makĩũrio kwa kũingĩrĩra tabarĩra ĩno. Ona kũngĩbotekeka kuoneke nginya ya kathatũ mwena wa Mwea kana wa Ndia niĩ ndĩngĩkorwo ngĩbinga tondũ nĩ ciana citũ igũkorwo igĩkuhĩrĩrua nĩ ũboro wa gĩthomo kĩa maũndũ ma medical na nĩo megũkorwo makĩgunĩka na njĩra ĩrĩa nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kianyaga Gĩcugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Joseph Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu ũrĩa warĩ minista wa ihinda iraya na mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda nĩarutĩte mahĩtia ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza na makĩria harĩ njũragano oro hamwe na ũnyitani wa mĩgwate.
Kamanda okiririe atongoria aria mararegana na kwambĩrĩrio kwa University ya Nyandarua thukuru-inĩ wa secondary wa Salient agikinyiriria ati waki wa thukuru ũgũteithĩrĩria kwambatĩria ikĩro cia mathomo Nyandarua na oho kwarahũra matura maria marigicĩirie. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũmbunge wa tene wa Starehe Maina Kamanda arutĩte mahĩtia thirikari kũrũmĩrĩra njũragano cia mbeũ njĩthĩ o hamwe na ũnyitani wa mĩgwate. Maina Kamanda orĩtie kanitha gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthũrima ciĩranĩro iria thirikari yeranĩire na oho gwĩtĩkĩra kwaria rĩrĩa mahĩtia meyumĩria. Ahoi Ngai mũhoye na mwĩmenyerere tondũ ona ahoi Ngai no matũtwarithirie na njĩra ĩno mũno. Nĩo maingĩrĩire mũno magĩtwĩra no hau twageria kũmera makaga kũigua. Mbeca no itũrehwo rĩu ningĩ nyingĩ mũno cia kũgũra andũ na kũgũra kinya andũ othe. Tuombee watoto wetu, tuombee nchi yetu nĩ tondũ ithuĩ no ithuĩ tũrĩhonokia ciana citũ na tũhonokie bũrũri witũ nĩ tondũ kwĩna thĩna mũingĩ. Hamwe noguo okĩrĩire arĩa marageria kũingĩria ũteti waki-inĩ wa thukuru wa university mũgũnda-inĩ wa Salient na kuga waki ũcio warĩkĩrĩra ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kũrĩ aikari othe a kaunti ĩno ya Nyandarua. Rĩu twagĩa na university tafadhali lekai tũmĩkenere gĩtau na ndĩkarehwo ũteti nĩ mũndũ. Cukuru iria irĩ gũkũ nĩ nyingĩ mũno ikĩiganĩra kĩ ciana ici. Koguo mũtikauge atĩ kwĩna shortage ya cukuru. Oho atongoria gũkũ mendekithĩtie ũnyitanĩri wa hamwe nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya waki wa university nĩ yatwarithio na mbere gũtarĩ na mĩhĩnga. Twĩhinge kwa kwenjwo nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ wega tondũ ciana citũ iria cirabutwo nĩ ciana nini na ticio ciĩkĩte mĩtugo ĩrĩa ĩracinire gũkũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na rĩu anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgendi na mĩkawa nĩ meranĩire gũtigĩrĩra nĩ manyitanĩra itanya inene arĩ gũkũria namba ya agendi arĩa maceraga gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa 25 kĩa ũheani wa ngoga kũrĩa arĩa mekĩte wega wĩra-inĩ wao rũhonge-inĩ rũrũ anyiti itemi aya meranĩire nĩ meharĩirie kũnyitanĩra magĩtanya gũkinyia namba ya agendi arĩa megũcera gũkũ bũrũri-inĩ andũ 5.5 harĩ o kĩmera kĩa ũgendi kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ David Wamasi. Ũgacĩru ũgendi-inĩ no wonekanire honge ciothe ingĩtĩkĩra kũnyitanĩra na gũteithanĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Good because we're looking towards getting more numbers of tourists into the country and they have to get good service. This competition, I look at it as a challenge because that challenge enhances exchange of ideas and challenging others to improve others they can win again. In so doing, we get quality service for our tourists. The country is prepared and one of our things is what we are doing, the events we are doing and the continuous training by KUC. Next to us is an ITK that very soon will be commissioning so that we ensure the quality of graduates we're turning out, we ensure that we're turning out quality graduates. This competition is very significant to the industry and especially to Kenya Utalii College because it touches on the industry. It is purely done by the industry players and together with Kenya Utalii College. All the sector is represented here including the ministry and it increases the guest experience because what we are trying to do is to give this competition so that we can work out and see how we are going to handle our visitors when we go back to our hotels. Training plays a very crucial role because it's from training that we are able to know which standards we should have in place.
Upon having the training, we send the students to the industry, and at the industry level, we need to implement the standards that we've come up with. I would say it's a good opportunity and also a good experience to meet with fellow hoteliers and also get to benchmark ourselves where we are. It's indeed an honor and a privilege that we are all here. I would like to encourage my colleagues whom we were competing with to continue with a good spirit. It was not an easy competition. It was a stiff one. To some extent, even in our category, we had to tie. The interactions that we had since Monday till date was very fruitful. We exchanged numbers, and even we promised each other we are going to share ideas so that we make hospitality industry great. Na riu aikari makiria magiri 15 ha itura ria Obama Block kaunti-ini ya Nairobi na makaire mutongoria wa bururi William Ruto kumateithiriria kwigwatira title cia migunda amu kuri na turia nime makoretwo makimereria mata mugunda wao. Aikari aya maugite ona thengia wa gukorwo mugunda uyu maheirwo mwaka-ini wa 1992 ni mutongoria wa tene Daniel Moi na makiheo maratathi makuonania mugunda uyu ni wao. Kuri na aigithia kiumbe makoretwo makimarutira mukana wa kumaruturura. Haha no turereire ciana citu na toria Spring Valley matopeni maraheirwo title deed ciao procedure o icio cihuthike andu a block Y manyite kihoto kiao. Riria andu acio maroka haha maroka mehithanitie na horo wa county government of which ni tuthuthuritie tukamenya ni wara menaguo tondu uhoro wa kundu guku ni hindi ya kuma hindi ya Mwenje hindi ya Moi na tukoretwo haha ugu na twina marua nginya maka juma andu makoretwo makirihira magoti mao kukurihira ground rates ku. Na wakati ile tulikuwa tunajenga gutire mundu watwirire ati ni gwake no riu thutha niguo tucokete kuigua Broadway ati kwina andu mareita Broadway na matire moka miaka yothe tuturite guku ithuĩ tukuriire guku tugaikara guku nie ndokire guku ndi muiritu ndina miaka 30. The time they gave us some offer letters saying that we encroached Broadwell's land and constructed illegally, which is not right and which is not true. So sisi tumeamua to take the legal action. As people are poor, these people are just people who are trying to come up, and then when we are threatened with these people saying that they have the connection from State House, and it is the same State House pronounced itself here giving us the land, we were so much afraid. But aikari a itura ria Gathiriga wodi-ini ya Githioro kaunti-ini ya Nyandarua no mahumuke minoga mingi iria koretwo ikimatunga kumana na wagi wa mai matheru hakuhi nao. Gavana wa Nyandarua Kieri Badilisha akiria hindi ya kuruguria tabarĩra ĩno augite riu mirimo iria yumanaga na uhuthiri wa mai matari matheru ni kunyiha kuria ningi eranire gutigirira andu aria mari na thina wa mai ni matangikirwo. Makiria ma mĩciĩ 300 arĩa nĩ aikari a itura ria Gathiriga na matura marĩa marigicĩirie marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa kũnogorwo mũrigo ũrĩa magomeire kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ wa gwetha maĩ matheru. Itangi rĩrĩ nĩ tũtestĩte na tũkona andũ a itura rĩrĩ mwena wa Kĩanda nĩ mekũnyua maĩ na gravity ya itangi rĩrĩ rĩa Masonari. Tugacoka tugaka itangi rĩrĩ rĩ hara igũrũ na rĩo rĩna cubic 24 na rĩo nĩ rĩa kũhe andũ arĩa mena gũkũ rũgongo kũrĩa kũrabatara maĩ ma igũrũ. Hindi ya igongona rĩa kũrũgũria tabarĩra ĩno mũingĩ ũtarĩirie moritũ marĩa makoretwo mamagomeire nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ matheru, ĩndĩ rĩu nĩ makenete nĩ ũndũ wa kũnyotorwo. Tũtigũtaha maĩ rĩngĩ na tũtikũnoga rĩngĩ. Hapa tumia twĩho mbaya wa mwanya wa mwanya. Nimefurahi kwa mheshimiwa wetu Mbaye sababu tulikuwa tumechoka wakati tulikuja kwa hii kijiji. Niliona shida mingi ya maji. Huku shida ni maji
Chakula ni mingi lakini maji hakuna ya kuoga. Tunaoga sasa, tunang'ara, tumegashoka, tunasipa. Tumefurahi sana. Ndio tukoretwo na ihinda-inĩ na iritũ tondu nginya ng'ombe citũ nĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ mũno tondu nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ ma ndemu rĩ ikagĩa thambara mũno koguo na production itoya aikari megũikarwo na thayũ na bata wa kũnyotoka maĩ nginya ng'ombe citũ nginya mbeca no tũkuongere mĩhuko. Gavana Kiarie Badilisha hamwe na MCA wa Goko Isaac Bae nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga kũgerera maĩ maya aikari nĩ makũhota gũkinyanĩria ũrĩmi wa irio mĩciĩ-inĩ kana kitchen garden. Nĩ tũra maĩ nĩ mauma rĩu kuma ũmũthĩ atumia matigũkĩra mĩgongo mĩtũngi mĩgongo rĩngĩ andũ nĩ mekũnyua maĩ matheru na ng'ombe ciao na ũguo itũra rĩrĩ nĩ rĩgũkũra. Ndĩracokera ikari ngatho ona nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wao ũcio marakirĩrĩirie nginya ihinda rĩrĩa tũrahotire gũkorwo tũkĩmarehera maĩ maya. Badilisha atarĩirie thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gũkinyanĩria tabarĩra ta ici matũra-inĩ marĩa magomeirwo nĩ thĩna wa maĩ. Na no tũgũthiĩ matũra marĩa mangĩ matarĩ na maĩ ta kũu tu Maturasha ona kũrĩa mwena wa Mũmũi na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũrĩa guothe gũtarĩ na maĩ. Mĩaka ĩno ĩrĩ tigarĩte nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ handũ hanene gũkorwo akĩgĩa maĩ. Aya makofi! Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩthioro kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji nĩ anyitĩte mbaru itua rĩa President William Ruto rĩa kũmba kamĩtĩ ya gũkinyanĩria kũrĩhwo kwa bamĩrĩ iria andũ ao makwĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya kũmenereria thirikari. Ona gũkĩrĩ ũguo, Mũkũnji nĩ arutĩte thirikari mahĩtia kumana na mũtugo wayo wa gũthagathagia arĩa othe maramĩruta mahĩtia. Mũrĩega wageni wote na and I want to caution leaders, tafadhali, the criminal justice system has a lot of work to do kuendea the innocent. Mimi waje niwaambie wazazi wale wako hapa, nimepelekwa Kahawa Law Court. Hiyo ni law court ya terrorists. Mimi napata watoto wadogo wengine underage ati wao pia wameshtakiwa na terrorism. Yani sisi zile terrorists tumezoea ni watu ambao wanaitwa Osama bin Laden. Wale wanaua watu mamilioni. Tumezoea Al-Shabaab. Tumezoea watu wale wanapelekwa Guantanamo Bay kule US. Sasa saa hizi ati watoto Gen Z ndio wanaitwa terrorist. Kiongozi wa vijana Mukunji ati ndio anaitwa terrorist. I want to address and say clearly that nimeona leo a statement ikisema kuna mpango ya kutengeneza compensation ya wale watu waliumia katika maandamano. But in one side, huwezi ambia watu you want to compensate them. Lakini on the other side, unawaita terrorist. Kwa sababu ya kusimama na haki na kusimama na wananchi. Baini umakani wabeni bai. Na mimi nataka kusema, whatever is done in darkness, itaonekana. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wambucha. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Tindia ithayo.